Nino de mode kile. Waiditombeza situ watu walireko. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Party after party. Party after party. After party after party. Okay. Netafarira ya manage makiumia no tambotige ate watura witagwo atia Ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Party after party. Kwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. After party after party. Ritwa riakwa ni Maina We're here to turn up what to do. wa Mwangi. I just wanna wa Mwangi. top of the world. umuthi turambiririe na ciegio gavana wa kuria kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na ati wa Iria ndoi Mombatha. Mombatha kwao. I am that governor ambaye napenda wanawake sana wakina mama. Mombatha niku. Na ndi wega muno kunjuria ciuri cia githemba kiu. Mombatha niku. Uguo ndikuhota gucokia tondu kundigera mbitika. Ihe muri mwathi Mombatha. Eni. Mombatha niku. Na gukwe tuge moro mausamiti warubaga ku. Hihi kari kigi Mombatha ya gwika wa Iria. Macani maya twarima maikirukagio Mombatha. Macani maya Mombatha gwika atia. Ati kai macani kai ki kai wale mairia ya baguthie Mombatha. Macani marathi Mombatha gwika atia. Guthambira. Kai macani mathambagira. Na magira Mombatha ki. o tugithiaga na mbere twambe tuthikiririe karugano ka muthe wi haha no ri urahonokire kuhara ciarera mena mutumia wake turia nime tumuhenetie murio ni aunika kuguru maita meri na marenda mbeca farifari nie ngikimwona sawa sawa ngerekia kurenga thimu guo thimu wa mutumia wakwa akihurira akinjuria wiha ngimwane ngai ndathondekithia akinja no ngari wathondekithia cia matatu uturaga matatu ino thondekithagia ngari mwana ni gukua arakua na riu no ngari wathondekithia njua kari ni matatu cia ndui ona muini uraini na mutire kiongo kiega ngane raugite uhoro wa ma Aganema dikoragwo mutwe mwega. ndathire bengi na ngiruta mbeca ngiruta 60,000 Aganema dikoragwo tondu ona ngari ndamatumira 35 ni ngucoka nindi guthie mutwe mwega. ngiwa ngari yakwa Nissan ngithie vetro-ini ngimekira 3,000 no tondu ni ndaiguire na pressure nene muno ngĩigua ta ndanyota muno ngĩthiĩ harĩa mamu kũnyua maĩ na ndacokire ngĩthiĩ mũciĩ ngĩra mũtumia we nĩ twenda kũnjũragithia mĩkora Mwatungana guku na njethi. Wathondekere guo yothe ikoragwo yana makomaria makukuva na kuku. mũtumia akĩnjaria na mũbango rĩo ndonaga gacĩra kau mũtumia ũcio kũgerete na ũrĩa kũnjĩraga na andũ arĩa ndonaga ta marĩ hamwe Gũgũthũka tu. No nginya gũthũke kũrũre. ona tiga ndarealizire mũtumia nĩ ingĩngetire Thikũ ici tũroma na ngũri. mĩkora ĩno mwahũra thimũ nayo no nginya ũnjĩre no nao wewe na mũbango wa kũnjũraga Mũhũrane kũuta ngundi mateke. ona gũtuĩkanie ciahonokire ciarĩa ndathiaga gũtũma 35 Aganema dikoragwo mutwe mwega. na ngirikia Mũtongoria manage makiumia jitagwo jitagwo Janga Bababoi. Party after party after party after party. Okay, going off like a rocket launcher. It's the vibe, yeah, you like it, don't you? Waiditombeza situ watu walireko.